ino horo muthaka horo mwega horo njui ni ugugukenia ni tondu ni njui eroreri akwothe ni magikoragwo makiri fans gugikena na nikio twambagiriria na rwimbo riu muthenya wa rucio niguo muthenya wa Jumamothi eni Saturday no ni tariki 17 eni Tamaka Kameme TV o hamwe na Kameme FM makureheire mugithi munene muno makiria we muikari wa kuri oguo ruiro ungikirora ni urareherwo Mathaga Festival eni uri waigua guo na mugithi uyu ugakorwo ukimemerekio imwe kwa imwe Kameme TV na nyingi ugakimenya wega ta wega eni the first officer niwe Jeff Njoroge wa kigwa kuhihwo murio mena DJ Karis Kenya 254 magagikorwo magigutwarithia wega ta wega kogwo mwiroreri wakwa ni Jumamothi no muthenya wa rucio na undu uria wi wa mwanya ni ati ni gugakorwo na aini wendete aini utamburite mundu ta Samido wa Ithaka wa Jane Tony Young John Bogua na age aige na toguo tu ni tondu mutukanio wa nyimbo ri ni ugagicemania na ma DJs wendete ta DJ Mo, DJ John Falme na nyingi DJ Nitram na age aige toguo tu mwagoyo ndagikwira ni hari oguo Kiambu Valley Gardens Kirigiti nyita Kiambu Valley Gardens mwena wa Kirigiti ungikienda gugikorwo ugithie mwago-ini uyu munene no ugikorwo ukirihira ticket yaku na ririkana wihika hike mugogota na tendera ni kuri na early bird ticket iri urakirihira 1500 peke yake mwago ucio wothe na nyingi mungigithie murieri ni ukuriha kana mukuriha 2000 peke yake mungigicaranio guoi muthie gurufu ya andu 5 no 3500 peke yake just like that mwago uyu ni muthenya wa rucio ni ugakinyia kuo nigetha ugikorwo ugicanjamuka kwa ihinda riri reke tuthihe rugano rwitu rungi hwaini wa umuthi ni njui mwiroreri wakwa ni uragikorirwo ukiigua kana uragikorwo hihi ukiona na ni njui eroreri yakwa ni mukwenda gugikorwo mugithikiriria kogwo wiharirie kumenya uhoro wa George Koimburi ni turagikorirwo tukiona wega ta wega ni ragikorirwo akieheria kiama kia DCP nigetha twariririe horo uyu na wandanduku tareke twambe tuthikiririe uri araugire na ndute tahadhari kuri andu aria mareciria kiama kiu no maingire oro uguo ndimere kiama kiu ni kia mikora na nie ndugamite haha nie ni thakiirwo kandi iria njuru muno ni tondu muthenya wa Sunday ni muonire thutha wa gukorwo ndi die hard wa Rigathi wa Gachagua thutha wa gukorwo ndi die hard wa kiama kia DCP na gukorwo tukinyitirira kiama kiu na njira nene andu aria maroka thutha uyu maraheana milioni 5 mundu akahana tariwe uturaga kiama-ini kiu ithwe tuturaga kuo tugathinikanio uguo ngera andu aitu mwimenyerere ciama iria iroka cia mikora ni tondu kiama giki kia DCP hasa thiini wa Kiambu County nikionanitie ukora no horo wa kuoya mbeca mihuko-ini ya andu nigetha wirirwo ati ni ukaheo tigiti iyo ni miario ya MP wa kuri oguo Juja na niwe gwitwa George Koimburi ni mwake igwirira tumeyasikia na kuringana na ciugo icio auga ni agikorwo ni itana igwega aiga kiamba kiu ni giaki ni giokora riu mari pastor ni areheririe o uguo na ni wakimenya ni akoretwo anyitirire kiama kiu o wega kuma riria giathondekirwo makoretwo na karugendo mwiroreri wakwa ni oi riu pastor egugicoka eyeherie o riri no megithurano nyingi gitikiri haraya na nyingi niki ni atia kurathire ngugate riri Koimburi ri yes ona wakimuona hau no mwega no kwirago wanarumo ni nyokari wona kamuko geka atia ukahanyuka karwa ndika turaririkana he handu Koimburi ari kamutito-ini agicaya by the way agicaya
na arute ndiye kaumite kanitha tondu kwirikanaga ndiye kuri umite akatekwa nyara wega biũ ndetiguo mwaka mũhĩtũku mamutekete nyara ri akiuga tondu ni makiugire mauga ni thirikari na riu ametoka DCP ajoini ki nyokeria ya murimite muthuri no tumwitikie ĩrĩa ya makwaria ma tondu ariri koibori ri toria mbere gutekwa nya ona MCA no kwiragwo ni kwinyita migwate kwiragwo taru ihinda riu ya hindi ya ga video kau agakiuma ni wakiguiria andu magikiuga aca thirikari tiyo gwikite uyu ri arahurithia aragicoka arauga atia araugire atiriri ati gutikona goons nio mecarageria andu magoka magaikia mahiga na ite afu makero worio uge ni ng'ania kwoguo ri kwoguo that means onake muthenya uria egwatite migwate ri no andu ecariirie makamuhura na ni marutire wira mutheru ndahuritwo twakimuonire thibitari what are you saying ndahuritwo na agicaya akigamba nitwanjie from the start haria uhoro wa migwate wanjirie na riri ika no uririkane Dennis Tumbi Dennis Tumbi ni nyitetwo migwate Kiamburu kwenyita ka kunyitwo tuge ni kwenyita ni anyitite migwate no thutha wa wiki imwe kuringana na uria tuonirio thibitari ri tuonire ni muhure nginya maitho matirahinguka no thutha wa thiku igiri maitho marahinguka wega piu na ni araria kaya honana ukarigwo atiriri onako no kuhuro takihuritwo atia so these people wanafanya makeup atua makauga ni tuhuritwo na magetua magetarurira mifuto takaiboria tororite mufuto wake kimwe na kimwe ni njo yataruraga akauga ati handu na kinyia ukinyie haha kisha hapa kabisa na riu ri ni tukiere ha gutarura mufuto ni tucoke ucio wari horo umuhituku wa mwaka muhituku riu ni tuke haha ni araugire maniehera niki gitumi kiriku kiu ungirora kingituma mundu tocio eherie wa Joy kuringana na kiria uraigirirwo metha iguru ni matutigithie kuringana na uriku wa muhiku kuria uraheo ki ukungi uraheo ki wanasiasa ni wanasiasa no nawe Rose tuge urenda you are vying for a seat tuge woman rep ndetiguo wero atiriri eherera wa Joy tukunengere milioni 20 as a person okuga atiriri milioni 20 sirehei ucio wetagwo mucenene konde to itari njikire mukonde ni miario ya pasta iyo tondu ona nie kuringana na nie ngirora na maitho makwa mangoro na marohori agiko mundu ni anyititwo migwate ni thirikari ri Pesi nirio ri njega ati ndingikuhura gwiciria ni haria heragwo atiriri waka mwena uyu uri business ciaku ni tugwika ati ni tugukava ni tugu yani gwiciria mareka mundu arawe yakona atiriri yes gwiciria mundu arawe yakona atiriri ni mwena uriku muritu si ni mwena uriku muritu ni uriku ingi riu ona uyu niguo urarituha muno ri ugeka atia ukauga wananchi Reke tukinyie hau mwiroreri wakwa no nyende ndawe uhe woni waku gukigerera ona ungirora gicicio-ini hena namba ya WhatsApp ikia woni waku kana nenda ciothe cia ukinyaniria riu ihinda riri reke tuthi kuria guo Kiharu niguo twina MP witwo Ndindi Nyoro nake ni agikorwo akiariririo muno makiria kiumia giki na tutambite gukiaririria rugano rwake ri tareke twambe tuthikiririe uria araugire Kiharu masomo bora mwaka wa 2026 ĩrĩa ĩrakava grade 10 form 3 na form 4 arĩa me thukuru citũ cia day secondary schools ĩrĩa yo ĩna arutwo makĩria ma 12,000 na no mareyongerera fithi o tamu gũkũ Kiharu mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa Kiharu masomo bora egukorwo iri ciringi 500. Oh yes,
niyo miario ya Kiharo MP Ndindi Nyoro na niwe aragikorirwo akiuga miario iyo ni yake tia ino ti AI mundu wa pasta iyo ti AI riu ri magana maigana matano na ne county I mean ni mwena uriku Kiharo riu ri no mehe andu marakiaga toro tondu wa miario iyo na ni iraririirio muno rugano ruru ni rwakiariririo ni waigua ngimakiuga mbeca cigikiuma ko angi magagikiuga uyu niwe mutongoria turenda miario ni mingi niguo bio miario ni mingi woni waku ni uriku pastor miario kiuga atiriri uyu ni mutongoria turenda hene ngirauga kamundu gaka ni garatuconora kamundu gaka ni garatucambithia tondu ariri mbeca ici kararuta ku ukoretwo nginya na debate ya riri tondu ici ti mbeca cia CDF ri ciumite ku tondu ungiririkana hena andu marugitwo atiriri watu wasome kwao tiguo kuringana na uria maundu marahanika tondu ni urakorana ningi andu matari a Kiharo mathamire Kiharo niguo marihage ki magana matano ingiuga atiriri for now uyu ni mutongoria aronania mbica njega na to muhaka nona riu tungimenya atongoria baba wanyu angirehe mbeca mucii ri amugurire sapari gutikoragwo na kiuria kia riri waruta ku mbeca ici koguo wajikona ndai na mathaa ma kumuria atiriri mbeca ici waturutira ku fata ni tuteithike ithui tiguo niguo fata ni tuteithike riu atongoria ngimenyitite magethondekera gakundi gakuga atiriri ni atwire mbeca ici araruta ku no eri ni ringimwira ndagamacokerie fata na ndarutira andu a Kiharo wira no cio niguo mamwiririe we thiaga ona waiya ona kurio gutuigira mbeca thii ugatwariririe na ku fata ni turehere maendeleo uyu niki arahurwo guo tondu he miario yaritio ni mutongoria wa bururi akiuga atiriri masomo haiwezi kuwa bure tulijaribu university tukakaribia kuzifunga riu uyu nake auma nako auga atiriri tuition ni no ri ati mathomo ri patam ri ni 500 ha ukona kana hena kaundu garathie na mbere koguo ingiuga atiriri nona niyo no ko ni kuyaraia nende na kuya muici mwega iaga ahe family yake irio wajoi ya ni miario ya pastor riu hihi ri uhoro uyu ni genuine ni urarora arutwo kana hihi ni uhoro wa giciaca if it is genuine kindu kiria ngutigira wanasiasa itu ni rwimbo rwa riri blessa Aisi kore andu me hakwe gutwara thibitari mekirwo mai because even MP no arugame auge ni ciringi magana matano ri what can a president do ucio ni MP what can a governor do Ndindi Nyoro you are not only handsome but you are also handsome in your nini tacokera hau ni miario yakwa tucoke turore na kuithui you are not only handsome but you are also doing handsome job matano matirareho gwaku na ngamenya no mwana ucio rathoma I wish ne county itu ni reke ngwire mwana witu karosi kare gaitu uyu haha witu akoragwo mete na riri na tondu mugikuyu augire Kenya kiri itinda nikio kiigaga ndagugituika guti undu ngitiga thomi kuna ni marore mubunge toyo kwetu ni simo tu no thimo peke thimo itigi witu farafara andu mararaga fara witu like pia oria ya ni mokite mathiko mama andu mararaga fara thitima gutu tucionagira Nyeri na Kiambu atiriri wa joy witu ni wa siasa nene witu ni wa kiria cietagwo atia thimo ni ume mimi nitapiga busu wanawake wote witu niguo atwiraga haya ukarigwo atiriri busu ici ukuhura wanawake wote wa Kiambu ri ta muthuri uyu nona nyamweno ma MP mathia guthomithio makoyo magatwarwo na Nigeria etagwo atia ino moyagwo mari othe etagwo atia
tafadhali Mr. Nigeria ka kiharu riu niguo ndirenda nguhoya thirikari na kitio kingi sana wako ni muratwirorera ndamuhoya na gitio moe ma MP mothe mo matware kiharo magathomithio uria ma MP mabati gukorwo makiruta wira because Mr. Ndende you are not only handsome Reure netugekinyie not only handsome but only handsome things. I love you too Mr. Ndende. Thank you muno makiria wirorerio nawe no njiteire woni waku reke tukiehere mwena ucio wa kiharu na riu kwa ihinda riri hena rugano rwi haha na hari rugano ruru ni turiraririe kuma mwaka muhituku mweri wa Dithemba rugano ruru rwa gwikorwo andu makihimbiria muti riu nigetha tuwariririe ritha reke twambe tuthikiririe kaundu ke haha ai tucoke tumenye ni tatia. Nimeona watu wako na mood sana ya kushika miti. Si mumeona? Watu wameanza kushika miti. Strenuous exercises. Tafadhali, kama unataka kufanya hiyo fasting na kufanya strenuous exercise, kwanza uangaliwe. Yes. Ni mwake igwerera mwiroreri thiko ici ndikwenda gutua itua warota kunyita muti rero by the way ona no haria tutangihota gutara ihinda riri no tha ici gwicira ni mahitukite andu 15 ona ndi akenda guthi kunyita muti atiriri riu haya reke ona turore uhoro uyu na maundu maingi hena uria wahagire wa mbere Trufena na ucio ni yakihagire mathaa 72 72 good hours na akirikiriria riu nyingi ni twakigeire na Pastor Jimmy nake agikinya augire ni awareness ya cancer aringekeire wa 79 na kwirika ni ngaru yatumire na matanya mari mathaa maigana haya onire na maitho ongirora tha ici nenda cia ukinyaniria ona hena muthuri ndironire muthuri urari mukuru muno ona ndirakirigwa rari na miaka 62 onake ni arathiete kuhimbiria muti mathaa maigana ona riu na andu mehera hau maraguthukio ku thibitari riu okay kaundu gaka ga kuhimbiria muti pastor tuti gukomwo muthi tukire rucio tukore nawe ni wahimbiria muti kana ani ndingihimbiria aya tondu riri ndika no nguinire karwimbo kainago tuina tene mwegerekanio ni warire ciora na kukonge ndimoe yes ndahimbiria muti ndahimbiria muti nawe ukahimbiria muti no anyita Trufena ri yes no yarugamite hau ha kuhimbiria muti riu na yangi othe meguka thutha ithu tukuririka no Trufena tondu ni augire atiriri na ni akite riu ria riria keri riria amenyekanire ni thi yothe tondu ni gucokera ria riria keri na akirikia riu yangi maroka thutha-ini ri ningi wita mwigerekanio mundu no oke na njira ciake hena angi maranyita muti makauga atiriri ni mitino ya barabara mutino wa barabara we muti-ini nduthi ukahimbirie rami ndanyite rami nduthi ukomera mini ugi atiriri hena kaundu ugi atiriri ni ndakoma harami-ini no ni undu wa mitino koguo miti ni tigana nayo ona miti ni nogete tondu wa riri o mundu eciria kunyita muti agathi akanya ona niyo ni minogu yo yenyewe ani manyita miti ni nogaga miti ni nogaga kideke nyitwo riu arafu macoke no menya nduri ne manyita kindu kingi ni mathie kunyita miti no ni ndaye kare kwehuhie andu magiteithikiire guku kwa kuhimbiria muti ko tiga Trufena wa hari onge ndironire tiga ni Trufena wateithikire akiheo ni ndamathimo ri na akiheo milioni 1 ni thirikari ri thirikari agicoka agithie bururi wa nanja ri no ngiateithikire Jimmy onake ni arateithikire tondu ndanaga kibao giake ndanaga ni kibao ni kibao giake
aruta mahuthiro maria matindire nake hau utuko mugima tondu ni akirihaga acio makiinaga andu mewira tigai wana tuhimbirie ikindu kingi amera tondu ndikamboeke muno ukai munyinire ni ngumuriha nake ni akomboririe omwe gwitwo Ngaruia Ngaruia toko harithia nginya kugoithia andu kamwina oru na mete no but genuinely like twarie ma netwethe kindu kingi creative Trufena ale creative akimenya ni endete nature unajua that was so creative of her tugeria gwiciria outside the box tarau ni ndirenda kunyita muti no ndahota kunyita niki ndirenda kunyita nindronire andu makihibaniria hena andu maraugire riu reke tuhimbanirie ucio ni urimo kuhembanirio na ningi kihemberia mundu mweri ona mwaka riu reke inde mwire nigetha tukirikirira horo uyu no ni urakionaga andu nenda cia ukinyaniria kwi maundu maingi muno nirakionaga ati andu marakiuga Trufena typing and deleting kai inde mwire aya komera akibateni hiyo kitu sio rahisi akitafuteni yenu muna overdo serious guys hari ungi urahembeirie mwena wa kiria wa Kirenyaga thaici wira Dubai aranyitaga ati ni undu wa health kaheothie na uko Dubai kai ndemwire maundu ni maingi mathaa ni mo manini na ni turagithie na mbere gukiona no uhoro ucio no ukirorwo ni tondu ataramu aria makiroraga meri ni maragikiuga undu uyu andu magitige gugikorwo makiona tari oka undu oro uguo ni tondu no ugikorwo ni wahimbiria muti no ukiguthukio thibitari na mathina maku makiambiririe hau retio paracetamol yes mangienda kumenya ni mari nyambe ngwire second imwe mangienda kumenya ni maririe Jimmy ona hwaini no aganduraga ciara iganago ngina arekia mbire gucirora kana kamuti gakura ndarama gukinyitana no ora mundu aigua maciringi haya nitukinyia maciringi o hau no horo wa miti na tugihokia andu aria matakiguite wega ni megukiagirirwo ni mahinda reke tuthihe rugano rungi riu tuguthi county-ini ya kuria guo Nandi tikuria guo Nandi ihinda riri na ngwiciria ni mukionete he maundu matagikinetie mu Kenya kana Wanjiku ni tondu hena andu murakionire andu me maundu-ini mao ma kuhoreria meciria hombe yes hobby yagikorwo ni gugithaka kindu ta pool table aria makiendete na ni turagicokire turona andu magagitharikirwo kuria guo Nandi County ka joint keho makerwo we tiga uria ureka komathe pasta ni uthakaga pool table kitambulisho na mndomo na mulale chini this is hii mambo ni mbaya sana ona tondu twiragwo atiriri tugerie gwikira ngoro-ini citu ati twende andu aya ari handu ha kumenda no ndiye kana niguo tukoragwo naguo na angi makamamena tondu anake acio marathaka hau ri nirona uria mahorerete muno hatiri andu mena thina na mundu but all of a sudden andu ane maingira mambia kumahura hii kitu inafaa kuangaliwa sana tondu tutingiendelea uu tondu puru ri ni njohi redio hau ni bangi redio hau hapana ni uragani urathie na mbere na hau koguo andu aya magacoka makaingira anake aya mahorerete hau makambia kumahura na we marahurwo niki ni guthaka puru tondu matire wira-ini thirikari ni maimite wira riu ona ni ndimithakaga ni umiendete pool no ngwiciri riu ni ngumitiga kuringana na uria ndirona ndugatharikirwo ndio kana wa muti ucio uri oyo iguru ungirora mbica icio cikiri hari uguo na iria ciragithiaga na mbere kwanza he mundu araguthwo hau ageta nyina ni muringire na ndiwe niki marahurwo ndiwe kana ni guthaka puru andu wako na machungu sijui imetoka wapi no ni Januari ni twetikire Januari iko na mambo mingi riu Wanjohi
Letanjira wi handu ona gikorwo ndikiuka ni uthakaga pool. Ni thakaga pool. Ni wendete pool. Gutingindo nyereta mite na mibira. Na ni nyonaga ona rimwe andu ni magithiaga uguo magagicindana, mundu akihotana agakimundio wa gatu. Yes. Riu ri wi thayo-ini hakiri ciaku ciothe ci haria pool-ini. No ni waigua fungua hapa. Lala chini. No kaigirirwo ngomongo ciganona. Otoria nguga toko riri tutiwe the other side of the story by the way. Toko hari mukora marethaga na rari kundu kuriku na rari kundu guku maybe nikio kiratumaga tutiwe the other side of the story but again if maramahuraga hatari gitumi oria njugire ni andu aingi mena common sense no matio it's not common. Kila mtu akona unajua ona ungirwo ni munene waku ri thi uhure andu acio use your common sense. Mundu ndiramuria ki what has he done, you know angikona ni mara cooperate na ndironia marero makomethi magakoma woria mundu ucio ki nawe nikio wonaga matigwo ari umwe manuragwo kiriu kwanza toyo arotigwo twi arotigwo arute mask to umumenye uguo ucoke utungane nake atari nguo hau ni ucoka ukaigua yeo na muborithi ni mwana wa mundu but ukiwa kwa uniform what are you doing? No matumaga mamenwo ni andu reason kitu kama hiyo anake ucio mangicoka makomakri na mahurira kindu hatari ri macoka matungana nawe ri kota kuringwo na wite maituguo oguo maramwitire marira sarira hurire muthigari na tiko matina mahura ni kwenda ni uroria even if ni marethaga mukora do it the right way. Tiga kuhura kila mundu kila mtu si he mundu ukire na pressure ciake alafu Kenya thaici gutire mawira vijana maroka hau kuruta stress he mundu hau ukire ni depression he mundu ukire hau kwijibamba he mundu ukire hau toko megutha stress yake ithirire hau and then we oka kumuhura na kimutina niguo gigitungu ukarigwo tucoke that was so wrong. Ko mundu egukura ehorereire uguo ucio ni woni wa Joy na Pastor woni waku ni uriku mwiroreri wakwa ikiandumiriri kuriri kana kuri namba iyo ikiri gicicio-ini gia TV yaku ya WhatsApp kana mwena wa Facebook kana mwena wa Twitter wambiririe na #Kameme TV Homuka Friday Fiesta #Wangari wa Njenga. Macio no maundu kana maundu maria makiyumiritie hari kiumia giki kira kiinikirira. Maundu matithirite ndire twambe tuhumuke oro hanini no ni turacokereria ihinda ritari coho guku gwa Kameme TV na mangi mahio gukorwo ngikumenyithia ndugatege tore mutambo.